Asa. Nderiragiria hindi cio. Ni nguhe muti. Ni nduhe muti njogu. Urenda kunjira na murenda kuhoera muti bara mbere ya andu makihitukaga guku. Njogu. Ni muti waku ndirenda. Muti waku. Ona nyuma nguhurira. Uma uhurire. Ni. Uhoe muti. Muti tu. Asa ndingikuhe tondu ri. Asa we. Urahoya muti. Ndenda he muti. Ndenda he muti muyi. Umeta na kuu wote akohera muthuri wakwa muti haha. Nehete ringi. Ona ndari na thina muti ndamuhoire muthenya ucio na niaheire. Mutumia actually agirwo gwathikira muthuri wake. Na ukamuthaithaga ukienda muti. Unanyenyekea my friend. Tondu ngiagwika uguo ndangikuhe. Yes, morning my wife. Morning. Horo? Yes. Okurara wega. Yes. Atiriri. Kaukirire tene atia? Kora magandokera tene. Ni ndarigo atiriri. Riria ringi akirini nyumaga oriri ngagutiga itorongorotete. Umuthi ngora haha njogu. Utuikite umaga ndukamenyeka ukiuma ukiingira ta muici gwaku. Umuthi no nginya uhe. Ati? Ndoma nyumba no utahete njogu. Atiriri mutumia uyu. Yani wokira na ndarigo atiriri. Na niguo rucini ungorotaga ta nduthi tondu ona ukingorota mundu no aigue tari nduthi ipakitwo hau. Ni ndakugurwo ndarigo atiriri ikabiko. They are gwetereire njogu. Umuthi ndakunyitukio kubaso. Urenda kuga ndiguthie kuria ndirathie ngwamba gukuhe. Ndirathi njogu haya. Atiriri nawe kiambe ukihe. Kegore he sai. Amba uhe sai. Ogie na hinya. Icio turaria cia kuheana ri tukimenye. Kagogo ukire atia. Athuri turaigirwo kabiu ya kuheana. Ni kafi. Muthi no nginya. Gikire sai. Hello, Mr. Kuria wa Miare Real Estates. Kwero atia? Gutire uru Kuria. Muri ohona karari. Karari ahana atia? Riu broti icio urendia thigio no urendia. 50 by 100 ukendia atia? 750. Na no kwanja broti na ku mwena wa thigio ugithie mwena ucio wa ndeia andu ni maragura muno. He muthuri uranjirite ni arenda na riu thiko ici athuri ri no muhaka tukeyoera kamwe. Gwika oguo reke hurire muthuri ucio ni tuguka nake. We ne ngoe Kuria Miare Real Estate ni njuira neana kuneana broti njega. Ni njukite hau office yaku Kikuyu Gardens na haria. Sawa sawa. Riu ri tukwaragia horo wa nguhe. No riu ngunywa cai thiete tondu riri ndako ndari ucio etagwo Kuria. Kuria ri uyu wa Miare Real Estate ri he broti arendia na kuria thigio njirire ya Kamango. Riu ri reke njike oguo kabango he ndoka hwaini nyambe thie tukendie migunda thigio na Miare Real Estate. Njogu tainia mutu ucio waku. Mieri itandatu njogu. Ndi mutumia waku. Kana unyuma goko ugathie nja kuheana. Ni togo kinya tiga kugurira maitho maku mieri itandatu njogu kimera kigima. Kana wiciragia ndi mugogo ati ndiguaga undu ona mugogo ndukiriagwo ni muthwa. Asa ni ngukuhe
Angĩkorwo nĩ hau rĩ, ĩikare thĩ. Reke nĩngũkũhe. Atĩrĩrĩ. Yani dry spell no ĩtũme nginya ũkorwo ũrakarĩte gĩthemba kĩu. Ke Njogu. No nginya ndakare. Onawe korwo nĩwe ũngĩka atĩa? Na rafiki yangu mwingine akaniambia mwanamke akiwa na dry spell anakuaga na vita. Muno. No unaona ũrĩa ũgũthĩte. Haya, ona ndigĩkũgũthĩte. Ta imagine we no ũkirĩrĩria ũguo kana wĩna ndogondogo na kũu ndateire shape. Rĩu mũikarĩte na athuri arĩa angĩ rĩ ũmeraga atĩa? Atĩrĩrĩ my wife. Reke njĩke ũguo ĩ. Gũkũhe nĩ ngũkũhe. Okorwo ti thaa ici ndĩrathiĩ gũbanga nguo ciakwa nyinũke gwitũ. Yani wende nyumbani juu ya dry spell? Asa ndũngĩgĩthiĩ ningĩ nĩ ũndũ wa dry spell tafadhali. Reke twĩke ũguo. Nĩ wega tũiguithanie wega. Nĩ wega kũiguithie wega ũrĩa tũgwĩka. Nĩ ndona nĩ yes nĩ ũranĩbatara nĩguo. Tũgwĩka ũguo ĩ. Tondũ thaa ici rũcinĩ si wanaume wengine wanakuanga na nguvu asubuhi. Njĩke ũguo please. Hwainĩ rĩ, I will just arrange a very good outing. Tondũ tũthiĩ out nawe kũinie wega. Ithĩtigu. Hwainĩ. Hwainĩ kũinie wega. Ũmũthĩ hwainĩ. Ngũinie wega, nyitĩte gĩthũra. Ithe ndũkuona gĩthũra wĩna kĩo kwanja, Kaĩ ũtakĩonaga Njogu ndũkĩiguagĩra ũndũ. Ngũinie wega. Tũcoke rĩu tũgĩũka gũkũ rĩ. Tuge rĩu nĩgũthiĩ rĩu. Nĩgũthiĩ rĩu. Nĩgũthiĩ sana kana tiguo. Tuge nĩgũthiĩ sana nĩguo. Sawa sawa. No waga na ndirakũhe nĩ very serious. Ngũbanga nguo na nyinũke. Nĩ ũndũ wa dry spell. Dry spell. No nginya ũhe. Hwainĩ. Hwainĩ no mũhaka ngũhe. Hatirĩ na thĩna nĩ ngũkũhe. Sawa reke nyambe tũgakĩendie mĩgũnda na miare. Nĩ kũmenya kana nĩ ngũkũhe. Sawa sawa. Nĩ ũkũmenya. Nĩ ngũkũhe, nĩ ngũkũhe. Nĩ ngũkũhe. Sawa sawa. Ĩka ũguo ndehera ngũbia yakwa. Rehe ngũbia na ihenya. Rehe ngũbia na ihenya. Ningo gũthagwo nĩ ũndũ wa dry spell ngai baba. Atumia koguo nĩ marakaraga mena dry spell. Ndĩna gakobia gaka gakũrutaga wega mũno. Hwainĩ Njogu. Hwainĩ rĩ no mũhaka tukimaliza kuuza mashamba na kuja sawa sawa. Hizi ndogo sinia wĩrorere gĩthũrai ngũcinia. Nĩ gĩaku Njogu. Sawa sawa. See you in the evening Okay. Sawa sawa. Tũkwaria. Aigana na mũndũ mĩeri 6. Kaĩ Njogu anduaga ũũ? Halo, Guria. Nĩgũka njũkĩte. Njũkĩte thigio thaa ici. One. Halo. Hi. Nĩ kwega mũno. Nginya nĩ ũramenya. Ndirakũririkania, ndirikania nũ. Mĩaka 5 nĩ yathira ndũrandirikana. Ndirakũririkana. Kana hihi ũrĩ yake ũrauga 5 rĩ ndwahanaga ũũ. Wĩtagwo atĩa tandirikania? Romanju. Romanju. Oh, nĩ hĩndĩ ndakũririkana rĩu. Nĩ ũhoro waku. Ndũraririkana Romanju mwĩkani. Romanju mwĩkani. Romanju mwĩkani. Mĩaka 5 nĩguo twĩrĩgaine. Mĩaka 5. Mĩaka 5. Ndiagĩtigĩrĩire wĩ mwĩkani we. Nĩ wĩkanaga rĩu? Ndĩ mwĩkani wega tũ Njogu. Wĩ mwĩkani wega. Ndũrĩ waigua. Aca. Kawe ũtũraga bũrũri ũrĩkũ? Ĩka wathũkire atĩa thutha ũcio? Nĩ wĩkanaga? Ĩni, ũru mũno. Nĩkĩ kĩu ũrekana rĩu thaa ici? Rĩu kinya rũcinĩ 9 nĩ ngũkĩrĩte. 9 nĩ ũgwĩkanaga? O umoja. Rũcinĩ thaa 9 cia ũtukũ? Arumia akari gakwa ũguo. Okuo. Ngai. Ngekane. Ũgekane. Wathũkire atĩa? Ti gwekana kũu reciri tondũ Njogu meciria makũrũma. Nona gaka? Nona gato? Nĩ gwĩkana makeup. Makeup Njogu. Kĩ Njogu. Wĩkaga naga makeup. Nda kongeni.
mũingĩ mũno. Ndiatigĩrĩire we mwĩkani. Wega tu. Nĩ wega ũgagĩka andũ biũ tondũ events nĩ nyingĩ andũ magekwo. Kwanza ta thaa ici ũguo ndithemba rĩ. Ona ndirahurũka. Gwĩkana. Ũgeka na mohiki-inĩ. Juma hau mũgongo rĩ. No, he ũndũ ngwenda. He ũndũ ũkwenda gũteithia atĩ. Ndũ gĩtari gũkũhũrĩra thimũ. Ngwendaga ũhe mũtĩ. Atĩ? Ũhe mũtĩ. Atĩ ngũhe mũtĩ. Mũtĩ. Ũrahoera mũtĩ bara nginya andũ makĩhĩtũkaga haha. Ĩka atumia mũthũkĩte atĩ ũhoere mũtĩ bara. Ngũhe mũtĩ ni. Ĩka roma njuo gũthũka. Hakire na ũrũ mũndũ kũhoya mũtĩ. Hihi mũtĩ rĩ. Hakire mwĩkani. Wĩ mwĩkani no rĩu kũhoya mũtĩ bara andũ makĩhĩtũkaga. Mũtĩ akĩrĩ waku. Mũtĩ nĩ wakwa ndirarega. No andũ taya makĩhĩtũkaga rĩ. We serious rĩ mũno. Ona tiga nĩ woranĩra mũno. Ũndũ tondũ ndangĩigua. Nderiragĩria hĩndĩ cio. Niĩ ngũhe mũtĩ. Nĩ ndũhe mũtĩ njogu. Angĩkorwo atumia mũratũhoera bara rĩ, nĩ gũthũku serious rĩ. Nĩ gũthũku kabisa. Nĩ gũthiĩ thiĩte tondũ rĩ nĩ nduona andũ gũkũ mathiĩ kũnyekwo nĩ ciu. Tondũ ta ũcio nĩ akũigua kĩhoya mũtĩ bara. Nĩ ũru mũno kũhoera bara. Njogu ũtirĩ kũndũ mũtĩ ũtahoyagĩrwo nginya bara ũguo andũ magĩthiaga ũguo tondũ ona he mũndũ ũrarora hatirĩ tondũ nĩ moĩ. Aca ũngĩacaria handũ keheri-inĩ tũthiĩ ũnjĩre ngũhere ho no rĩu kũhoera mũtĩ andũ makĩhĩtũkaga bara. No rĩu Njogu ona ũtakĩonekaga. Nĩ ndĩrenda ũhe mũtĩ haha. Aca nĩ ũru. Njogu he mũtĩ. Bara nĩ ũru. Aca nĩ ũru mũno mĩtugo ĩyo ũraruta ti mĩega. Nĩ wega ngwĩra ona ndambia gwĩtigĩra. Njĩte andũ. Mone. Mũndũ mũgima akĩrega kũhe mũtĩ. Kaĩ ũkũhoyaga Bible. Njogu nĩkĩ? Nĩ ũru kũhoera mũthuri mũtĩ bara. Njogu ũngĩona ngĩkũhoya nginya andũ makĩhĩtũkaga ũguo. Ti atĩ ndiramenya ũrĩa ndĩrauga Njogu. Na nĩ nginya ndoka ndakwĩhoya. Ndagũtambĩkĩra nguo. Njogu he mũtĩ. Aca ndingĩkũhe tondũ rĩ. Aca we ũrahoya mũtĩ bara. He mũtumia wĩ haha kĩrĩa arekia Nĩkĩ? Egũcoka gũkũ. Ũcio woka gũkũ nĩkĩ ũramwendera? Nĩwe ndĩrenda. Tuma nake na gũkũ bara na nĩateng'era nĩanjũrĩra. Ndenda Njogu, ndenda he mũtĩ. Ndenda he mũtĩ mũi. Umĩte na kũu guothe ũgoka kũhoera mũthuri wakwa mũtĩ haha. Nĩahete rĩngĩ. Njogu akũhe mũtĩ? Nĩ anahe rĩngĩ. Na ngĩmũgũithia no rita rĩrĩ ma nĩme promise. Ndikũmũgũithia rĩngĩ ma. Agĩkũhe mũtĩ ũkĩmũgũithi? Njĩtĩra tu Njogu. Njogu agĩkũhe mũtĩ? Ngai mwathani. Yani mumani na kũu ũkĩhoera mũthuri wakwa mũtĩ haha? Nĩ mũthuri waku. Nĩ wenyeri waku. Nĩ ndeciria nĩ kũrĩa ona kũhingũra ingĩra Ngai. Na nĩguo aroneka wĩ wa itĩo rĩ, ũgoka kũhoera mũthuri wakwa mũtĩ gũkũ? Mũkwanjanĩti kũ? Na nginya ona indo ũrĩa mũndũ iguaga ma. Na wĩ mũtumia tani. Ũkangueta komba kangu itathiĩ ũkarĩria ũguo na kũu. Mwĩre tuhe mũtĩ ũyũ. Oi please. Mama ina ndemũiganu wa kũheo mũtĩ. Wĩhakĩte marangi. Ndikũmũgũithia ma. Ũita makanie ndĩ mwĩkani. Mwĩkani? Nĩ njĩkanaga. Rĩu woka gwĩka Njogu? Aca njĩkanaga makeup. Njĩkanaga makeup na ndĩrenda ahe mũtĩ wake ma. Na mũtĩ na makeup irainganĩra kũ mũtumia ũyũ? Ũyĩ mwĩre tu ahe. We taikara haraihu na Njogu. Ĩra Njogu ahe mũtĩ. Akũhe mũtĩ akũrutĩre kũ? To nĩ ngũingĩra. We mũtumia ũyũ we ndũnjũĩ. Ndũraingĩra gũkũ. Watiga arũme aigana bara wona Njogu wakwa. Njogu tondũ nĩahete hĩndĩ ĩngĩ nĩahete wega. Njogu? Ĩni. Agĩkũhe? Mũtakĩhotaga kũmwĩtia. Nĩkĩ? Wĩ serious? Ũtakĩhotaga kũmwĩtia no mwĩtagia. Nĩkĩo mũrateng'era ni bara? Tũgũteng'era ni tondũ mwĩtagia. We Njogu. Njogu ithi ndĩmwĩtirirwo cinema anyima. Ũkana gũkũ nũguo. Mũtĩ no nginya ũtũhe. Nĩkĩ ũrenda? Ndikũhingũra. Niĩ ndingĩmũhe mũtĩ mũrĩe rĩ. Mũtĩ mũrĩe rĩ. Ĩrocio athiĩ. Taikara hau mũndũ mũka ũyũ ũhe ndeto icio wega.
Kawe na uru muingi atia. Uru no nginya athe wagera ke goko na ndukaheni. Miaka 5 mithuru na twari na njogu na akihe muti na ona ndari na rumba ona ndari gotiriri thaici kurehete thina niki Njogu akuhe muti ona thaici ukiura gwikuru gwakwa nyumba ona akikihera guku ni gukakai gugithura goka kuhoya muti gwakwa nyumba wa muthuri wakwa Njogu niki uramwita ndokia kwirema ni ona gitumi kia njuke guku ri tondu ndiganirie hindu wengiahe igwe igoma ndiganirie akuhe ki he muti ko taraigwa we nawe Njogu wakwa ndaje akuhe muti guku eni ndiganirie nikio ndahe ringi kayo tangiconoka ni ndenda muti wake kwanza thaici guthukite ri ndiona ta ingiumiriria riu we ona wewe mutumia ri ungiaga kuigania ndungihoya ringi uhoe murume guo we asa ni ndie na muthuri na nikio ndauga atiriri Njogu ahe muti wake to ndiganirie we mundu mukoyo we njagire no ona maraigeragwo naku nduri nginya kofe na thoni ugiuka kumuhoera ata ukiugite guku ni gwake na miaka takira we miaka 5 na tikara atakikara guku na ndari na mundu na ona ndari na thina muti ndamuhoire muthenya ucio na niaheire voka wakora Njogu na mutumia na no muti urahoya no ri we tondu ndikikingirire tugikia ate tutadunini tugwika atia actually ri thiko ici eretwo character development na ndungikimiepuka irahutio mundu othe ri ngojea yako ndio hiyo sasa imefika kende mugire muti no nginya he upende usipende mama hiyo lazima nitapewa Njogu kuja huku tungwa hapa ni wale athie Njogu turaha tajira terere ucio arauga atia haha kwira niki arenda Njogu uheanaga muti ukandiga guku nie ngethenika ugathi kuheana muti bara Njogu na ni ukuhoete muti kai ni uniire uyu uri ni ndimwire gatene umwire gari twirigaine nake miaka 5 mithiru na hindi tutionanite nawe ndina kuria uguo ndakuria atiriri moya-ini atia twirigaine tungimuhe muti ukimuhe muti Njogu rucine nikuhoire ni tene rucine Njogu nikuhoire muti wanyuma niguo na mundu wina courage nguka nginya guku ri niwe wanyenyeria akwenyeria niwe wanyenyeria umuhe muti sawa ugwika uguo tuguthi hau gia thayo Njogu ukumuhe muti ucio ngionaga ai gutingithii uguo niguo kora gutingitekera ndungitikira ngitekera juge bu asa ndukamete gikio uguo Njogu thie umuhe muti imotianaga muti kai twende kai riu niki mare niki by force na waga Njogu ma day serious ni ukajiga na dry spell 6 months meri etadatoi na magoka magutengereti umahe muti ukandiga guku gathi kurio sawa kakirekia hinya kwani unanina jizi na kuna jizi karekia hinya Njogu tathie ukaikara ha githuri giki ndumuhe yoyo ndumuhe ngionaga ucio ni mutumia uraikia uguo ta ikonia ria waru ni waku ti wakwa no kayo no ko ti wakwa guko nje ni kimarenda mundu to uyu uraingira nyumba agacoka ni uri muthuri we maige mauma Friday magacoka Monday we nawe ruthio muhe muti riu tanjira atiriri angikorwo no uria ndiraikania ri we nawe korwo no umuhe ndingihota gukuhe atia ungikorwo ni guthemba urajikania ri niona no nguhe ukinjikanagia uguo ugacoka ukanuma uria unumaga ora ndigikorumite karungo Njogu niko karatuma atumia magotengeri guku Njogu muheani muti wa matutikuhura mbica tugwikira ma billboards ine makerehe ndungiigua tutafokagia ta ndambi cia stove ni kuhoha ati ngikorora ni gucomoka na ugathi gwitanira mutumia actually agirwo gwathikira muthuri wake na ukamuthaithaga ukienda muti unanyenyekea my friend tondu ngiaga gwika uguo ndangikuhe niguo tariu ni kuremwo ni kumuhe tondu riri angikorwo mitugo ni uguo ndaikanio haha ri we no witikire kumuhe muti wi muthuri hahukite ndaigua ngoro enda enda agirirwo we hinya we muoyo tamaka tamwire muthuri akihoyo muti ri nyenyekea ukihoya muti na utapewa na nitampe no riu ri mieri 6 ni ngoga kumuhe tondu riri angikorwo ndaingira ri 5 tena Waigira wikagira thaa cigana nemendaga ukiingira ndukenda kurumukia mautu ma tene segenge ni kiba kiarugamite
Rainbow Coalition ni sati ile rakoma nayo t-shirt ni Rainbow Coalition ni ya miaka iriku Riu ndehorithi Atawagweta hu. Kibaki arugamite Atiga fight aikomene atano tena yari reason. riu tajira hindi ya Rainbow Coalition ni ri tajira Charity Giro for President riria arugamite 1997 agacoka ningi ngona ingi we Oi. tutige mau Njogu ni madirenda uhe tu muti waku rita riri na sita kuangusha tena. Please. Ndigukuguithia ringi. Ai. Akohe ki? reke ndimuhe tu Reke tu ahe. Reke tu ahe. Tondu ariri ugutegiria ndamutengera ikuguo njari. Ona ndungijiguira tha. uria nyenyeria nduri wanyenyeria ukihoya muti no ni anyenyeria reke ningukuhe Reke ahe muti ura ndenda he ni wa githurano we nawe. Kura. Eni. Nguga ni muti witu. ngoma omwete agaka nginya kioro thiini wake Njoguti ngoma nie mandingienda kuigua ni urandukanira no ngoma akite kioro thiini wake We ati tuma ku ni ndake auga. ukiragire kuga tene niki riu Ule tondu tingiukire ngiuga ndenda muti. Nawe ni ndikuyo ni ugwititie muti rucini. ni egwititie ndamuma Ni ngagingirire ndeto ndaingirira ndeto cianyu. Ni ndona guo njikirite. Ona ngindorire oguo ni ungimenyire ni muti ngwendaga. Wetagwo muti. tondu we ndukumenyaga njogu ona ni ngwatite kamaka tondu riri ndatigite ciukirugama wimenire pu urenda muti wake rita riri Ucio tondu hindi wengi ndakimuretire down. This time I promise I'll stand as a woman and I'll stand for this county. Yes. Na mwanyigiria thiini. Kindu giothe mwenda ndikoragwo ho. Niguo. I will provide. Nego provide ginya mawira kwa youth. Na ciana onacio ningureka irorwo. Ginya mathibitari-ini. Na mutikaga kindu ginya mathomo. Niguo. Riu ni ndamwihoya ureke tu ahe muti wake. njogu ikoguo thaa ici mwirira muti waku ndire na uri muti ningukuhe Muti is home. muti is home no ureka door to door campaign ningukuhe na please ndakuhe muti ndukanjike matharau ndakuheire muti hindi wengi ukinjika matharau nduanjoyagira thimu ni wega ngurema nduanjoyagira thimu Kire gikikaga ri thimu ici cia office ri ciganagĩrio igĩrĩ ta ndweri ũguo ciakomanĩrĩra ũguo ĩ thaa icio ngĩhũrwo nĩ kũingĩra no the moment kamwe kagwa nja rĩ waitũkwo gwekire ũguo ĩ kĩnyamũ kĩarĩ kĩega biũ kĩnyamũ nĩ tũmĩtĩ twarĩ tũnini hindi ĩyo wengi tũmĩtĩ twarĩ tũnini nĩkĩo ũtaingĩrire ati kĩnyamũ kĩarĩ kĩarĩ kĩnyamũ kĩarĩ kĩega biũ kĩarĩ kĩega nĩ tũmĩtĩ nĩtuo twarĩ na tũtũ ndĩragĩa nĩtuo twarĩ tũnini rita rĩrĩ agĩko o mũndũ othe ndĩramũhoya mũtĩ ũguo ndagĩkũhoya rĩ ona mĩtĩ nĩ mĩingĩ na wĩna bata na mũtĩ tondũ rĩ bata naguo ndũngĩona wĩna bata naguo tondũ rĩrĩ ti aspirant aingĩ mangiuma bara menyerie mũthuri wĩna bata na mũtĩ ulisikia wapi mheshimiwa wĩna bata na mũtĩ ũyũ tuma ndute muthuri bunda na ndũkanyite we ndũkanyite we nguga ni muti no ũrĩa wanyanĩka haha we ũnyanĩke ũguo wothe we njogu ti kwenda ma na niĩ ko ndĩraigua ta ingĩruta ngoro yaku ndĩmĩri nyumaga muti ugathi kuheana sorry ma no nayo kenyihagia he muthuri waku ũguo ndĩrenyihi ngĩhoya mũti kahoya ũhorerete no ta rĩu rũcinĩ ndigwĩciria nĩ ũkũhoete ũhorerete ndari akuhe ũcio ũngĩ witũ ũcio ĩ na ngahĩndĩ akũhe rĩu rĩ tũcoke hakura rĩu no ithuĩ tũrenda atĩrĩrĩ arĩa marathurwo rĩ magakorwo nĩ andũ tũrathura mena vision ti tũkũhe mũtĩ to athuri nĩ tũregete kũheana mĩtĩ ĩyo atĩ tondũ no njage gũkũhe mũtĩ ndĩ mũthuri tondũ rĩrĩ vision yaku ĩrĩa ũranyonia rĩ nĩ vision ĩtakinyanĩire nona vision na mission na goals iria wĩnacio cia gũteithia county to rĩu tũtirathura no atĩ tũrenda tũthure mũndũ wĩna mission na vision njega mũndũ ũrakũria andũ aitũ kana ti mũndũ wĩna focus mũndũ ũrarora kuma ciana youth mawĩra andũ matirĩ
gender equality. Yes, no riu ri andu matire mawira titukuhe muti ucoke gutire mawira go create. Kwanza farai haha uguo ri. Ucio ahetwo muti ni ndikane mite neire. No sawa. Itare ni twiku. Ni ngukuhe muti. Thank you. Ona ni wakwa ni ndiraruta. Ai kawena no ngui ni ucio ngi. Nake motiuga ne kura. Ne kura. Sorry. Ne kura ni kumuhe muti. No nginya ni ngumuhe wakwa. Atumia ni boy mathina maitu muno. Na wathi kuria represent as well. Kabisa. I will. I promise. Neguo ugugika uguo unyitane na atumia aria angi nigetha tuhote kurugamia atumia tondu ni turenda atumia magathurwo from the county level all the way nginya na mutumia angirugama president ri tugukimuthura tugukimuma muti niki angikoe na vision njega ndetigo riu ri ngwiciria atiriri urathie door to door katita guo ndona niguo no ru niguo kiambetina murata uria wakihete niguo yake tano muti niu muthuri uria neighbor wakwa wi guku ri next ri no ende akuhe muti mutumia wake hana toyo aca ucio ti toyo no wakanyugi uyu ri tothi mang'ang'i kayo wahoya mutumia ucio riu ri ni ndakena muno rita riri muti no muhaka nguhe ni uguhe muti ndona muti we sawa munyamu we thiini ndani kabisa hakuna kuogelea niguo hakuna kuogelea no swimming pool riu ri thio muhoere ri muti kwi muthuri ungi neighbor na we guo twakwira twaguikia thiini urute wira niguo ni wega sawa sawa ungirenja na we ri nduri hakiri ni tegea tuhatangura atia maundu ma thiini ni haku tamaka no wandakarie nduri hakiri ni ukoraka